gukorwo akionereria kiega kia single mothers aria matigitwo ni athuri ao mararera ciana agire gukorwo ari kionereria kiega no ru icire atuikite useless tondu maundu maria ararehe matitiuma twagiriru tukiigua agire gukorwo agitara atumia aria matigitwo ni athuri ao either muthuri wake ni akuite kana kudisposal ni muthuri wake agatigwo na ciana guta iciare nacio icio na Virginia Wangari afati gukorwo agicokeria ngai wake ngatho tu afati gukorwo tu o muthenya ni wa gucokia ngatho tondu ungirora video iria ya trendire nigetha ngucanio ino yanjie ka video kau Virginia Wangari ari mutumia wa gicagi fiu ona ndingire wa thaa ici hapo hivyo nimechini na Holy J. Subscribe to Holy J. Holy J TV. Are you holy? Virginia Wangari TV. Mutumia ucio ni atrendete na njira nene muno kuma 2020. Ukoretwo na uhoro wake muingi muno. Na riu juzi ni kurari mathiko ma mother-in-law yake. Na kuu kureyumiria gicanja makinene muno ndiye ka Mosby ni uronire. Isitagwo wa musene ko ugaga wari mwari thogo kienji muti thigi thogo ure gicanja maine kiu kireyumiriria muthenya ucio wa mathiko ri of course ni njui ni urugano ruru wa Virginia Wangari akorwo na ciana 13 na riria agire mwana wa 11 ni mahitanirie na muthuri we na muthuri we akirehe mutumia ungi na riu ni hakoretwo na ngucanio ya ciana gatagati ka mutumia uyu Virginia Wangari no cio ungi witagwo Tabitha na first born ya Virginia ni atigarire ni atigirwo kuu kwi ucio riu warehirwo wake ri ucio gwitwo Tabitha na riu after mathiko macio kuona thoita ucio first born ni araregire uhoro wa mami wao uyu Virginia riu Virginia ni athiete online na rauma mwaki munene muno kou akitie mwaki urakana ta kirerembe arera Tabitha amuona na thoita wake amukuire bagi ni akumwira kana mwana ucio ni wake kana ni mekumenya mwana ucio ni wao ni meguthimeke DNA mamenye mwana ucio ni wao ni ndungikuire bagi ko tari we pie waku okay ni drama ikoretwo ho na ndiye Mosby's ni makumenya uhoro uyu kwina andu marauga drama ici cia family Virginia Wangari rimwe ni afati agacieheria online. I don't know what you think about this whole drama. Reure ninguga aterere andu thiku ici ni magire gitio nginya na family ciao tondu warire ena mundu tagire gukorwo kianika online no ndikio kutuika gaterere tuga gaterere ndatu ici cyber bullying na kere yani no mere yagira wenyewe tondu warire orinje taru tungitania nawe ri ndiage rugoka ati ya live nyambiri gukwandressera taru ingi tuga twetania na mami wakwa muciarire ndiage rugoka taru tungitania na mami wakwa muciarire ndiage rugoka yambiriria kwambiria kwa address mami wakwa ana mami wakwa ndakoragwo online no ni ndoka kumu address ya riu kindu kiu niona gitari kiega ona hanini aina maundu magiru korwo makiaririo kiria mugetana mucemanio mukaria mutare kamera-ini ni maundu makoragwo mahana ta intimate nitore utangika intimate mbere ya andu wanyita ena maundu magiru gukorwo ukimahitha ta nguo ciaku cia gukoma ta nguo ciaku cia thiini wagiru kumahitha yani nere mondo ni taru ciika cia mwiri ri ni ari kundu wagiru gukorwo kuri exposed ani kwina kundu tagiru gukorwo ki exposed no anyita nike twiyumbaga nguo riu maundu ma family ri maana maundu ta ma intimate maundu ma family ri maana tariri ta maundu ta nguo ciaku cia thiini unless akorwo ni account urenda uteithiririo ni fans kana ni andu aria marakwirorera hau Muti maundu mothe mariago taru Virginia ariaga maundu mothe nende nicio kinyaniria maki wambere kiu nikio kindakaragia giake kaundu kakiandika hanini ri kari mitandao-ini taru ri tondu bikane farothi ri amuragira thimu ndoyaga na no amukini akithirio nyumba taru maundu tamacio mavatari ndangiaria aragia maundu maria matari na kiguni maria matarateithia mundu
Ndeto cia bamĩrĩ cia kũrũana mena mũtumia ũrĩa mũkũrũ, mũthuri wake, mwana wake ũrĩa tamwendete, drama yani menyonyo mĩingĩ mũtagĩrĩirwo kũrehe kĩrĩa. Nĩwe maũndũ ma bamĩrĩ nĩ marehaga attention na magatũma atĩrĩ nĩwe ũrinjĩra kĩengwĩrĩ reke twĩmenyagĩrĩre mafansi aya ũrona haha. Mafansi rĩ nĩ mokaga nĩ moyaga nĩ makapchaga tũmaũndũ tũingĩ mũno we, tũmaũndũ tũingĩ. Koguo rĩ ũrĩ online rĩ wĩmenyerere mũno. Wĩmenyerere tondũ thaici tũrĩ haha rĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ na gĩtĩo kĩnene mũno. Andũ aya ũrona magĩtũrorera thate rĩ ũngĩtuĩria wega andũ aya maratwĩrorera thate rĩ 90% rĩ nĩ matũĩ. Ona tokorwo nginya kũrĩ mũndũ aratwĩrorera tũrĩ twacemania nake maita maingĩ mũno no tũtiũĩ no nĩ aratwĩrorera na agatũthikĩrĩria. Koguo tũrabatara twĩmenyerere mũno maũndũ marĩa tũraria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kana maũndũ marĩa tũra expose nenda-inĩ cia ũkinyanĩria sana maũndũ ma bamĩrĩ. Ngwarĩrĩria ũrinji na njuge maũndũ ma bamĩrĩ unless ũkorwo nĩ ũrenda gũteithĩrĩrio wĩna gathĩna fulani ũrenda gũteithio no ti maũndũ mothe mareyagwo bamĩrĩ. Ta rĩu rĩ ta rĩu ũrinji gũtigana na mũtumia waku rĩ ici ti ndeto cia gũtũrehera online ici tũkoniĩ tũtikũgũteithia. We nĩwe ũĩ kĩrĩa mwahĩtanĩire na mũtumia waku kana mwahĩtanĩire na mũthuri waku. We nĩwe ũĩ either mwahĩtanĩirie ciana either mwahĩtanĩirie kĩ kana kĩ. Ici nĩ ndeto wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩcihitha mũno mwarĩrĩria hau unless ũkorwo wĩna gathĩna ũrenda gũteithio either in mentally ũrenda gũteithio kana ta rĩu endelea finijini etagie ciana ciake okire mĩtandao-inĩ tondũ nĩ endaga gũteithio ciana ciake acokerio ciana ciake which is right si vibaya kuitisha watoto wako no rĩu rĩ ena mũndũ mangĩ rĩu ararehe makarehe mĩtheko yani makahana tarĩ rĩrĩ tarĩ drama arenda kũrehe kana kĩũndũ gĩtarĩ kĩega yani. Ndarora nginya to Virginia Wangari wika araposti nginya ciana ciake iria cina YouTube channel thaici ta wiki ĩmwe hĩtũku ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩ content. Gwĩciria thaici maugĩte megũthũkũma na drama ya ithe nginya matoke tondũ ũrakora ũyũ nĩ apostiga story atĩ why Thoita is still with our father, why Tabitha is still mad at our mother, why Agaki ũkona ona ciana nĩ cikĩrĩtio ũhoro-inĩ ũcio wa drama. Na nĩ kaũndũ ndĩrona ta ategũthira wega tondũ the moment mwana araingĩra online na agathaka video ya YouTube nigetha athũkũme na rĩtwa rĩa gũcambia brother yake na rĩtwa rĩa kũrehe rũmena na family. Ti ũndũ mwega na ti ũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria wega wĩgiĩ Virginia Wangari na nĩ acenjia na nimeona watu wengi sana kule hivyo online wanamwambia that it is good aliitishwa usaidizi na agĩteithio na ciana ciake cigĩũka agĩtio teithio agĩkĩrwo nyũmba nene mũno harĩa na thaici ciana ciake nĩ cirarĩa na cikanyua ingĩona nĩ cirathũkũma kũrĩa mwena wa YouTube na TikTok na thaici nĩ abatiĩ nake akorere at least on tondũ koguo Virginia Wangari nĩtũĩ watigirwo na ciana 13 maũndũ macio mothe nĩtũĩ na maũndũ mothe nĩtũĩ atĩ nginya Tabitha nĩwe thaici mũtumia wa Kamũtho maũndũ macio mothe nĩtũĩ nginya ruo rũrĩa ruothe ũgereirio no thaici kũmarehe online I don't think it is good. Nĩ ũbatiĩ ũcenjie nĩ content ya YouTube na content ya YouTube no maũndũ ma drama cia family it's not healthy. Thaici ndona nĩ aingĩra live onake arĩ live thaici YouTube nĩ njũĩ rĩu au ndeto iria gũkorwo akĩarĩrĩria hau rĩ no nginya arehe ngucanio cia family hau no nginya arehe mũthuri wake hau seriously nĩ aingĩra live onake ndĩramwona arĩ live akiuga nake nĩ kũnyia aranyia oe no rĩu rĩ ndeto iria gũkorwo akĩaria hau rĩ I wish tũtiuma live tũkĩathiĩ tũthikĩrĩrie tũigue ũrĩa arenda kuga ndangĩaga kũhutĩrĩria ndeto ciĩgiĩ mũthuri wake ndeto ciĩgiĩ ciana ciake ndeto ciĩgiĩ yani maũndũ marĩa ma bata ndatindanagĩra namo ta rĩu ũyũ rĩ agĩrĩirwo gũkorwo arĩ kĩonereria kĩega kĩa single mothers arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao mararera ciana agĩrĩirwo gũkorwo arĩ kĩonereria kĩega no rĩu thaici rĩ atuĩkĩte useless tondũ maũndũ marĩa ararehe rĩ matitiuma twagĩrĩirwo tũkĩigua agĩrĩirwo gũkorwo agĩtara atumia arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao either mũthuri wake nĩ akuĩte kana kũdispose nĩ mũthuri wake agatigwo na ciana gũtarĩ ciarĩ nacio agĩrĩirwo gũkorwo akĩhe atumia acio ciugo cia kũma encourage rĩu nĩwe ũyũ
Isanja manenda-inĩ cia ũkinyanĩria gũkũ na gũkũ na gũkũ na gũkũ na gũkũ. Eni rĩu ni ndiũĩ we ũrona atĩa ũhoro ũcio. Eni agĩrĩirwo gũkorwo arĩ kĩonereria kĩega kũrĩ atumia aya. Icio na Virginia Wangari abatiĩ gũkorwo agĩcokeria Ngai wake ngatho tu. Abatiĩ gũkorwo tu o mũthenya nĩ wa gũcokia ngatho. Tondũ ũngĩrora video ĩrĩa ya trendire nĩgetha ngucanio ĩno yanjie, ka video kau Virginia Wangari arĩ mũtumia wa gĩcagi biũ. Ona Ndatongire rĩu. wa thaa ici. Ndũngĩmũcompare ona ndũngiuga nĩwe ũcio wa thaa ici. Virginia Wangari ũcio wa tene arĩ mũhĩnju, athirĩte, ekĩraga nguo iria cia gĩcagi, arĩ mũthiru biũ. Koguo ndona mũtũrĩre wake wa hĩndĩ ĩyo na wa thaa ici, ona ndirona gĩtũmi gĩake gũkorwo agĩ-complain ona ndagĩka ona ĩmwe. Ona abatiĩ kũriganĩrwo nĩ kamũtho ũcio, abatiĩ kũriganĩrwo nĩ maũndũ macio mothe tondũ thaa ici ona aragĩikara nginya ngoroba. Na niĩ ũguo nĩguo ngũrĩkia ũhoro ũyũ wa Virginia Wangari. Rĩu rĩ Virginia Wangari rĩ arĩ na bitterness ĩgiĩ mũthuri wake, na rĩu rĩ reke njũrie rĩu mũndũ arĩ gũtindirũka bahati mbaya agwe rĩ, mũndũ ndaikaraga harĩa agũire. Rĩu rĩ nĩ arathimĩtwo ndarĩ na kĩndũ, ndarabatara mbeca cia kamotho, ndarabatara rent ya kamotho, ndarabatara ona kĩ kuma kũrĩ kamotho. Nĩ atiarĩ na kamotho basi, kamotho agĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake, gĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake, oka YouTube live rĩ, nĩ atiga kũrehe Isanja macigie family yake kana nĩ arĩrĩria ndeto cigie mũtũrĩre wake na kwencourage andũ arĩa angĩ tondũ rĩrĩ no athomithie, no arute gĩthomo kĩega mũno kĩa gũthomithia atumia. Ona no akorwo no etoka nginya conference cia atumia akarĩria atumia. No thaa ici rĩ ndiramenya nĩ atĩa arorete kũ na ndiramenya nĩ mũico wake ũrĩkũ na kĩambĩrĩria gĩake nĩ ha. Yaani ndaramenyeka. Ana rĩrĩ ana ndiĩ kana getagwo milipende kana centipede. Kanyamũ kau rĩ ũkahutagia kĩongo gagacoka na mwena ũyũ ũngĩ, wakahutia gagacoka mwena. Yaani gatirĩ yani gatirĩ gũthiĩ na mbere kana na thutha, gatirĩ kĩongo na gatirĩ yani ndũkĩmenya karathiĩ na mbere kana gagacoka na thutha. Ndikana wana kanyamũ kau wakahutia gagacoka na gũkũ, wakahutia na gũkũ, yani karĩ na ciongo igĩrĩ gatiramenya gwako kwega nĩkũ na gwako kũũru nĩkũ. Rĩu Virginia rĩ ahana ũguo. Reke tuge reke twĩhoke nĩ ekũkinyĩrwo nĩ video ĩno either Virginia Wangari kana one of her children tondũ nĩ magĩkoragwo gũkũ online kĩona nĩ mabuataga maũndũ maitũ. Reke twĩhoke nĩ mekũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ na nĩ mekũcenjia hau marahĩtia. Na tutanathiĩ mũno rĩ, tegeria gũthoma comment cigana ũna cia mafans tondũ ndĩrona ena Sabina tũrarĩ nake mũthenya wa ira na auga nĩ acererwo no nĩ oka. Ona nĩguo ngwendaga gũcithoma kuma harĩa cithome tũigue. Ndona Mauritius nĩ aingĩrire na arauga hellos, Sir Henry akauga good job my people. Mauritius ndiũĩ nĩkĩĩ tũkugĩte gũthekete ta bomb. Na Sabina arauga Saseni nimechelewa leo. Pia leo umechelewa Sabina, but anyway better late than never. Tugacokia ngatho mũno ngatho cia mwanya na tugakwĩra angĩkorwo wĩ haha na ndũrĩ ũrasubscribe woe kana kau subscribe. Niĩ njĩtagwo Holiday HOLY space JAY. Nĩũkũngora hau mwena wa YouTube, TikTok na Facebook na Mozbiz MOZZBIZZ TV gũkũ mwena wa YouTube, TikTok, Facebook. Mũtuĩke wa gũtũ support mwena ũcio.